Ugo tutengikuria kindu tukaria murithi. Tutingiria nicio. Itũra-inĩ rĩa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari no hathara maratara kumana na therũ iria ciumĩte gĩthaka na kwamba hema mĩgũnda-inĩ yao, na rĩu no iria irathũkangia. Ona maembe aya ithiaga baria igatue maembe. Jennifer Wawĩra nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na augĩte mĩgũnda yao rĩu ĩtigĩtwo theri amu kĩrĩa ciakora no kwananga irananga. Ndokire na ngite thiĩte mũgũnda, ndathiĩte kũrira ndererũ. Ndathi kũrira ngĩkora ĩmwe ĩraremwo nĩ kũbaca mũtĩ, ngĩmikĩria kĩbanga, ndamikĩria gĩkũnwa ĩkĩgwa, nayo ngite ĩgĩteng'era ĩkĩgwatha, ici cingĩ ikĩambĩrĩria gũka kũngora na kũgwata ngite. Na ningiugĩrĩria ngite ĩgĩtambũrwa gũtũ, na ningĩũka mũndũ ũcio wokire tondũ nĩ mũthuri wokire ikiũra. Kuna acha mababai hapo inakula yote. Hata nikienda kusukua ngonia ya kumbemba hiyo mababai ilikuwa imekula yote kabisa, ikamaliza kabisa. Rĩu aikari aya maugĩte kĩrĩa kĩmakũrĩire maitho nĩ ng'aragu amu kĩmera-inĩ gĩkĩ matigũkorwo makĩgetha. Ndererũ wĩra wacio irarũma ikarũmanga toũ ngandamia icio ngĩcũthia iyo ciuma ciũkĩte gũkũra, na rĩu tũtikĩndũ tũgũketha nĩ ũndũ wa ndererũ. Nyanga alafu zinapanda kwa hii miti, zinakata yote, zinaanza kukula, ni kukula zinakula kila siku kutoka asubuhi, hata zinaingia kwa nyumba. Na to mĩgũnda-inĩ tu amu rĩu cirathiĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ ikĩgeria kũingĩra nyũmba cigĩetha kĩndũ gĩa kũrĩa. Gũteng'ũra irio na ikarĩa. Gũkũ mũndũ aumaga na kaburi abingĩte akorwo na irio riko. Iramba ikabaca baria bena gĩcicio ikerora, igecũthia ciarĩkia kwĩona igataima mũndũ abingũra nyũmba igatonya. Ciatonya ikathi ikaruta, ona akorwo nĩ mũthere wigĩte bau ikaruta. Tiarĩre ngima. Ona meru ciũkaga yani mũndũ angĩgerĩrua arĩa nĩcio kũrĩa meru makoragwo. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS gwĩkinya itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo magerie gũcingata amu ciathiĩ na mbere kũingĩra mĩgũnda-inĩ maũndũ maya gũthũka makĩria. Andũ aya mangĩ muĩ nĩ magĩrĩrwo nĩ matũrebe athara yitũ, tondũ nĩ tũrarigwa nĩ ũrĩa tũngĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.